gutire muthaiga kana uho ukuhuthirwo kuriere mehokete Jehova niguo arogi ni mathie makaroge na maroge muno na arogi mukire tene imukire ri atene muno niguo bara muothondekete igongona mugwanja niguo na ukigongona kiare na mburi yakyo niguo ukigongona niguo nigetha thia karume Israeli no arekia uri mucio wothe akirwo ni Ngai tareke ngure kamwana gaka weka hihi andu aria ndathimite gutire mundu ungimaruma gutire mundu ungimaruma eri uri muhau Jehova uri wendete Jerusalem ri niguo arokoma arogiothe niguo arokoma aria marugamaga njira-ini amen nigetha mathukie irathimo ciitwo amen ati na githi mundu uyu ri etige mukwe uri okuritwo tige shinga niguo niguo kuritwo mwaki ni gikahorio niguo mundu uyu ri urakuruma ri niguo etiwo arahunjagia kamuruira niguo mundu urathikuruma ri etiwo atwarire ciana cia thini mitugi komba oye mundu uyu urathikuruma ni tuwo urekirire mutungatiri ngari maguta na githi mundu uyu tiwe uguraga urahurire gathuti tuwo urahurire gathuti gako henio Yes, ni dako gidi ya we mwega murata wakwa. Ni di mwega muno makiria. Na malitu wa mako jita kwa Simon K. Karibu sana gonyi tioge ni mudhenya wa umuthi platform ino na ugai ya tuheire. Ni wega muno todo gai ni ya tuheire platform ino. Na toka kwa roto kikinyira adu wakena yo. Na guraka ukea igu ya bihari ya hagiri ile. Gulidika ni ya te ni dako delia broti. Ishi gwenda gili ya kumbaku wa tayari, lands and housing. Na broti ili dako delia ni ili ya siya Kithioko. Kithioko. Phase 6 drako ile Kithioko ni town hii handu hega muno tondu ikoragwa gatagati wa town igiri nene matu na mwingi Kithioko yehu gatagati na Kithioko onayo ni nguraga ni town nene ni kundu kwina uthiwa na mbere biashara ungenda guthi kuhura biashara kuni ukuhura na shikoro shi successful tondu kwina andu ingi uguo wina opportunity nene muno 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 haria ndirakwenderia mugundo yoge kwira ti hanene na town ino ya Kithioko no kuingira kilomita 3 tu na uta wa kiuma Kithioko town hena ga center kageta gojua kali ru mugundo wi hakuhi na ga center kau tondu ru wi ga center ini kau mugunda wi hau no guthie kindu ta mita 100 kana 200 ukinye mugunda ini na ugakora ni kundu kwega muno guku tondu ni kundu gwakitwo ti kundu ati ndirakwenderia kundu githaka kana kundu ati wathigute acha ni kundu gwakitwo atio ona wenda gwaka wenda kukora muci na wake wina neighbors mekumurikaranagia nao barabara cia kunguiraga ni njega muno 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 kurite na gutaurite barabara ziko sawa kabisa kundu kuno kwega na kurima tondu tiri wa kunguiraga ni red soil na kundu kuku ina mai maka ajuenda kuingeria na ikoro ni urakenda kurima murimirira tugaru wa kurima no utofore bwa holko no kione mugunda waku tondu irio ni ciikaga wega muno muno kundu ku andu ni mararima muno riu we gagi kwirati wina mweke munene muno riu broti ci ciredi uraithi tondu he hindi ci igukinya ukore nginya ni ciraga taru ta kuria twendagia broti twambiriria kwendio oguo kuria moigu wange mwenderia ngiri naite ngiriga na ria thate riu ni ciathirire riu stingioneka na no nderaga andu haha ukai mugure ukai mugure hindi actually ndakwendagiria broti ciira mini ngiriga na ria thate riu kongikiona na kamwe ona ni gutikiri kumwethia ngeerira ngauga na ari korwo ni doi riu ici nacio stana thira tondu migunda ni guthira na ku ni wega bihike ona ihenya toria kungihotekeka witikire kuigithia na project ino broti cia 50 by 100 turakwenderia shiringi ngiri igana ria kenda 50 by 100 jihuru wega na wiragwo no wambe wigirire deposit ya shiringi ngiri 50 balance urihe na mieri itandatu no riu wakiriha na installment plan ciuka shiringi ngiri igana ria thate na wiragwo akorwo ni ukumenya ni ukuhota kurikia broti ona mieri itandatu ri nduke uguo hana twarie tuiguane mwarie na kamori kana ujaririe tuiguane uhote kuigithia okorwo wi kunene taru andu a Gulf ni ndiramenderie muno broti icio na ni makoretwo makigura muno na ngakena muno ni undu wanyu ngai amurathime muno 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 tondu ni metikagira kuigura ndimeraga na inyuo na mugicoka guku ni njui mutikerira ni mugakena muno tondu ni ugakora wi na kanyamu waigithirie hau angiona ni maraka na kuu uguo ndugetikira gutiguo itikira tu wigithie na broti ici na mbeca cio ndakugwetera shiringi ngiri igana ria kenda ni including title deed wagura shiringi ngiri igana ria kenda title ii hau no title gwikirwo transfer wekirwo transfer igoka ritwa-ini riaku riu thutha wa mweri umwe kana mieri iri
ugagikorwo wina taito yaku na ngwiraga nitutumagira mundu okuriari bata no kugia na mufango mwega kabuni ya tayari ni very genuine na dida igwa uruwayo ni ngwirite ugwo ni ndutite wira nayo miaka 3 na riu ni undu wondu ucio hura na beno ya thimu 0715999909 0715999909 kana no uhurire onanie na 0724333313 0724333313 twaranirie nawe na ngikuhe mitaratara yothe na maundu mothe na riu muthenya wa umuthi ndi na ndungata ya ngai ndungata twendete muno na nathathana posto kahonoki yes posto yes Ngai akuhumbariri mwathani wa nguo riu ri iho thuti ndi akiendia nguo ya muno ni Jehova ngai ni Jehova ni mwathani I na igoro ria mothe ithu tukaga atiriri niguo ni hinya wa mwathani I niguo tutikegoca my brother niguo ni tondu kwihindi twagite I na kwihindi twaheagwo I wana nyonia tuvisha I Nigura de dahe tuo guo ni mundu wa mutumia kahe guo. Eh. Ngehujia. Muthuri wake ri mujesi akihuruka. Okay. Riu ona uri ndirerutaniria ri. Eh. Kuma Muranga ngathie kundu kunene muno maguru. Niguo. Na ndari ugakuo kamwe. Eh. Ndahuragwo tuku. Eh niguo. Riu ndathie kuhujia itura riu ndi utinda ngiregweta muno ri. Eh. Mutumia si akijuria kana ni ngwenda gwikira. No nyende. Eh. Eh tukuo ahe tukuo. Niguo. Riu ni ngimwira hatiri thina. No ndio muhujia. Na tukuo twa kuheo ni turu to tukuo tu oversize. Kwanja heire kaunda. Ndia mirutaga. Ndi na kaunda mundu wa ngai. Yari onene. Riu ni oheta ohete na mugoto. No ndu kumaka. Niguo. Riu maundu macio twana corona mo. Niguo. Na riu haria twakinya tukoiga ni Ebenezer. Ngai ni atoranite na ithe. Amen. Na nikio tugite gutiri undu ngi tugwika. Tiga kwambararia ritwa ria ngai. Very true. Sai mugutiri undu ngi utigarite. Niguo. Wi wirai-ini uri uraruta. Ona wa kwendia migunda. Niguo. Ambararia ngai. Amen. Na ndakure ndugatoma. Niguo. Ndugai ndugatoma. Unduri uthi ureka. Niguo. Taigaga ngai mbere. Amen. Na dukane gocha na hinya waku. E niguo. Ona ngikinya ni ugathie na makari manene. E. Saimo. Igaga ngari o hau. Niguo. Ugathie ukarianira githeri. Ehe. Na aria matari kindu. Okay. Iukoni andu acio wendo. E niguo. Tondu ni njiguaga ruo muno na ngai gwa uru. Mm. Ndona mundu urutitwo kiaraine ni ngai. E niguo. Agakinyure fo iho ya makari manene. Mhm. Akambia agathondekaga. We ni taturi terefu weriko. Iyo. Yani renda kuonania hinya wake niguo renda kuonania he ngai wa mwiguirire tha niguo ni saimo miake yothe ndurite hujitie niguo na miake yothe ni ndurite ni ndiare wotha makio saimo okay acha ona kuhujia ndiare mutaranirie ona thuti riu urari uhoro wa thuti riu maya ni managi na ciama na moriro mane moriro niguo tondu ri ndiare wa mufango ucio niguo ndiakinyanirite ndu he mundu hihi ukireretwo wega na agathoma muno niguo na kwao kwari kwega koguo onetiketio we na ofisi ri matijorano wenathuti na ofisi matwarano atiagia gwikira thuti ona no rio ni andu niki no riu ni ri riu kiugo ta thuti ri mundu wa ngai ri ni matonyo eti Jehova ngai wajigureire tha ni Jehova ngai kiugo kimwe itanagithia mwiroreri na muthikiriria wa Saimokei niguo tv he kiugo kimwe ko thaini wa Hosea niguo Mudu wetago Hosea. Hosea ari ndugata ya ngai. Ni munafi. Ari munafi. Niguo. Na riu riria ahikirie mutumio omwe ri. Hosea ni ro ahikirie mumaraya. Ee ni. Kiwo ko ni dathomero na muthe. Ehe, ahikia mutumio ucio mumaraya ri. Mm. Ngai enda kuonania atiriri. Andu aria mutetaga andu akwa ri. Ni ongeta akwa. Okay. Ee, koguo ni kuri hindi ngai oyaga andu aria matetwo. Ani ra hota muno mutungate niguo kuri ando ya riu twehagirira tukona iye ri mutetaga ando akwa iye nginya ndungienda gukuhiririe ona sai wa kimetira ona waiwa ona ngikugurira kindu utage kinyua ona ngikona sai wa irua kana wa mwana ri ndungimwitira acio matiganagio hau okay ando cio nimendetwo ni ngai niguo muno na nikio hoseerirwa athie nyite mutumio ucio wa maraya niguo ti ati ngai ni endaga kuonania ati mudungata no igithie hikie mu maraya Ee. No ndeta kuonania we ni ngai wa wendo niguo na mutumio ra mutetaga mwendwa wakwa ee niguo ni ni ndi ngai ri ucio ni wegeta ni wegeta mwendwa wakwa niguo riu ithue tuhana ugo my brother niguo ithue twari andu aria akuhitukwo ehe na twatwirwo cira wa kunino niguo na kiugo kiugaga marikia kugia kana kana ri he kana etire ruhama
Ruhama. Na kagiageta ageta Roruhama. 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 Na ruru Ruhama ni kuga andu aria maigwireirwo tha. Kuguo nie ndi Ruhama my brother. Okay. Ndi aria maigwireirwo tha ni Ngai. Na ni ngeragia muno kugeria muno haria nie ngohota nduri tha icio cia Jehova. Amen. Tondu ingiaga kugutia tha icio ri. Kiria Ngai onete thini wakwa ri. Je gukimenyerera ri. Ndagwikora kiarainini. Niguo. Ino ni topic ingi turikiaria. Tondu angikorwo ni ma ni kugaithio wagaithirio uthamaki uthamaki ni Ngai ri. No kigaithio viva ni Ngai ri. Ee niguo. Ukona tari we ri. Hidiria ugecokia maundu-ini maria moru ri. Ni kuhitania mukahitania na Ngai. Erie viva yake. Niguo. Agutigire kimundu kiri we gi atene. Ni turigiuka hau. Tagifuyu gitari kindu. Kugu ni wega umenye atiriri. Niguo. Niki kiagucirie Ngai hari nie. Ni wega ndigiturie. Ona he muini ndie kana ari ari sakiura ini akiuga menyithia ki wonete hari nie tondu ru drakiona nigetha ndigiturie ndigiturie iki usaimo Ngai onete hari ithwi niguo twamure okay uresi Ngai atigire jana siga na Muranga agiku na moro agikuamura Ngai he kiri onete hari kuresi usaimo ni guciarwo wega kana kuguira ati anga guthaka acha Jehova andu aria atigire ku gicagi ningi muno Ona thaici aingi mejaga cioro. Ona thaici andu aingi ungithisa imo ugumire kuria kwanyu kihingo. Tau ni thi guku irorete. Niguo. Ririo kaiguo ni ngari kwanyu guo no kahoyo kibao. Ni aria mathomaga nao. Na ndirakwira ti uhoro ko na ithero tondu waga moki. Moka gothe na ndukana mamene. Niguo. Ni tha waigwirirwo. Ii ni Jehova Ngai waigire witanagio nake. Ni una ki undu ngigenagira muno Ngai ni mutungatiri. Taru umenye ni kuri mwana waciarirwo akirwo no na cuba ino ino ni uritaga Ngai waku na nie Ngai ni etikirire umumenye ndimumenye umutauke andu ingi mohetwo nginya ni ugo niguo no ganga na ngi uchawi niguo ona ngi maraiga gutiri Jesu tondu niguo makorire ithwi ni maitho tuhingiritwo ni nga ni Ngai na gatuigwira na gatuigwira tha kugu niki ithwi twinyihagia tukamenya atiriri tiga ni tha my brother tungire okiraini tukiria giko kugu Ngai tu ni mwega na ni mwagiriru ni ndio kuona Jehova no ndirahunjia Ngai na no ndiragoca ritwa ria Ngai ndukire kengigeithia mwiroreri tondu ni ma ni twaragia tukariganirwo mwiroreri wa chano ino ya Saimo K haria hothe uri ni ndakugeithia Ngai wa mwakurathime muno ni tondu wa gututhikagiriria na to support Ngai witu agwike maundu mega na kuririkane ino no ndungata ya Ngai apostle Shadrack Kahonoki Ngai witu murathime muno amen Simon ndagi ko muthe niguo ni tondu ni urakinjirire ni ukubatara guko muno muno makiria na ni ndiraki uga atiriri ni ngiriu niguo hingiririo horo my brother ndugetike na ikoro ni ndaithagia ngoro cia nduri ndureke njuke ndi mataithio ku mataithia tondu ndi munafi wa ihinda riri niguo niguo my brother ndi munafi wa ihinda riri na ni njethereirwo kuguo ingireka kuhuha coro ri mandiko maigaga ni ngorio murangiri wa itura angiona itura rikiura akiri uguo aigithie nie ndire na hinya nie ndi murume niguo ni akorio niguo kuguo nikio ndi haha itegwitigira tondu guya ni iherithia my brother niguo kuguo ndingitigira na ndingiguoyo ha niguo ninguka nigetha jariririe uthamaki wa Ngai tondu ni tondu wa Zayuni ndigakiria kanwa ni tondu wa gutetera Jerusalemu ri ndi hindi ngakinoga amen umuthi ndoka no horo mwega niguo wakuga tutie Ngai tutie Ngai tutie Ngai tutie Ngai igutiro ndu ngitigarite niguo tia ucio wakumbire niguo tondu ndigiri ri nikio imugambo wa mumiathi wa mumi ndigiri wa murithi ndigiri yonyenye ndigiri yonyenye niguo ni uwe mugambo my brother niguo kugu angikuru ithwi ni ithwi ithwi twi na mwene ri Saimo ina mwene ona ugithi uguo hana thimu ino ehe ino uri ungienda nayo niguo ehe ungienda ona kumite ehe ona ungienda kunyenderia niguo ona ungienda kuhe hatire na thina ehe hatire thina na ni yathikaga ehe kuri guothe ungienda kuingira WhatsApp niguo inakuretea ehe niguo wada Facebook inakuretea niguo waigua TikTok inakuretea very true riu nagu nayo ndigiri ri my brother ri nikiui mugambo ehe niguo ndututhomera Isaiah 53
Isaiye mwe. Isaiye mwe. Nigeza, turadhi mwone Jehova gai. Isaiye mwe first three re. Keguru tere hao na ihenya. Na oke meru takamo tu gateri oje tekeri ya guwete waka odoka mwere. Tagweta. Dena gefaru wa droni ya tuwena kio. Kembere ito. Yes. Tone tura ugire tuwena wera wa gai. Ii. Waku igira kaginya mashina ani. Nitogo dhie. Tukadhi to kare liyado. Na niudu wogu ole. Dere shiria maudu tamaya tutigi mahota tuwe ika. Neguo neguo. Na dena, nidra request ya doale ya ma kuona ni kuwagiri ile. Iya. Mudu wa geda kujoin timu ino ito team saimo kei. Todo wodo shio tu. Yes. Wagodhi kore ya mashinani. Ni udo wa maudu maigetu. Ona neho imera gariri kaudu. Neguo neguo. Na kaudu mwere ini yore. Nogu kiodo mwega. Neguo. Na kiodo mworu. Neguo. No netuga neture nyita nagira. Neture nyita nagira. Mudu mwe witu enodo mwega re. Neguo. Kano mworu uge mukorari. Mudu ya mwere ini re. Maudu masi umatiki ya kakai. Very very true. No adume nagwa tanerore. Neguo. Nima nyita nagira. Neguo. Na newe chida reshida rega mono. Todo drona tare WhatsApp ureda kuhigura. Ne WhatsApp direda kuhigura WhatsApp group ya doa ya ito tuikarete na for more than 3 years bas mudo yore dure wagi ya ginya nana ba ya kea nanowega munga korogo mukeli ya nani ya doa hakuwe muno nawe nawe hakuwe muno nao na hagi ukaka odore netore taitha nagia amen haune hega uguo agi koro hii nowe deko join WhatsApp ito WhatsApp group ito tuhulire nana ba ya ito ya adhimu 0724333313 ona tikuhura na ogo text kujira go add WhatsApp group ine go add na tukoroto dhiete wega tuweta timu neguo. So lule kiajoke haa madiko ime Isaiya ine emwe muhari wa idhatu neguo eku gatirele yes. Degwa neyo emwe neyo degwa neyo emwe ne digiri neyo e haria mumeadhi ameheya gira ilio digiri detida hege dhubura my brother neguo tanyitira kiugo keu nigetha eroreri achanwe notone nyedaga manyite kiugo wega na kimaingire o mahindeini neguo. My brother kwena madhena maige muno. Ii neguo. Marathia na bere thaino wa bururi. Neguo andu othe no kurira mararira. Neguo neguo. Gutire na thayo. Ii. Gutire ona ringi nagia kuria. Neguo. Ngoro cia andu ni ikinyite muisho my brother. Andu ni matukaneirwo makarigwa tiriri. Neguo. Tugutorira thena nginya ri. Neguo. Na thruthe no yu ri. Andu ingi ni meingiritie maundu ini ona maoru. Neguo. Na tikwenda. Neguo. Makihangira mio ya ugia kuria. Kuria ona mathiete ogo ini haha. Na tikwenda my brother. Neguo. Kuri ona mathiete guthikuria ria makuire. Ukira ujaririe. Skeleton. Yeah. Yes. Roho cio. Tondu araigua atiriri. Ingithi gwitu Murang'a mbirira ini ya susuri. Kana mbirira ini ya baba ri. Hii no korone ya kuigua e. Neguo. Na ringi hike. Oye. Na ringi ngigie kana. Na ringi one wira. Neguo. Generation ino my brother. Ina dhina, dhina, dhina. Neguo. Dhina oroneka. Neguo. Adua mena ruo, my brother. Very true. Adua mena ruo. Na kuwa kira kikudi kige. Yekateke advantage. Neguo. Todo nekemenya adua mena dhina. Neguo. Gikayuri ya drama. Kehujio na mauduma ige. Na sarakasi. Sarakasi na drama. Neguo. Na fituko na sarakasi. Neguo. Adua ya dreda ukura ni ya tukandile. Neguo. Na ni marigetu watiriri. Tukoro ranako. Tugwe katea. Neguo neguo. Neha tugwe katea. Utaidhio witore. Uge kiumako. Neguo. Na nikio Jehova gai arahire do mirerie no. Neguo. Atetage dhio kemere ya terere. Tasokera hau. Negeta tudhia na bere. Digiri. Oho ne idhatu. Ehe. Ehe. Emu idhatu. Emu idhatu. Degwa neo emueneo. Degwa neo emuene. Digiri neo e haria mumeadhi amehe ya gira ilio. Digiri my brother re. Detitake githenia. Neguo. Idhari ya kinyari ya korea re. Neguo. Neo e no irerea. Very true. By the way ona netoe shugo tabori na ngobe. No kwa niya shianagia. Neguo. Mwenea kamenya nere damai. Neguo. Kugwa doka kwerado ya tiriri. Toteye gai ushio watu etire. Tomotu gatire. Na ke neari menyaga neture da korea. Neguo. Neari menyaga ture ya hotu. Neguo. Mafataro maitumoda my brother. Neguo. Amego koro memo kwa ini mamuru tureithi. Neguo. Todo idhue tuwe na mureithi. Neguo. Na nekio nyue moinaga kore akorino ine. Muko iga jeso ni mureithi. Wabulishi yake. Neguo. Haleluya. Neguo. Atere ututire. Tuwekire tutire guwa ya hero bro inagogua. Yeso ne mureithi. Oye. Wabulishi yake. Re utoye ake. Tumakio nike. Tomo hikagire. Exactly. Agetotowara. Agetotowara. Kodo. Kodo. Kodo kwena nyota. Ikana kwena ma. Hallelujah. Kitu kire tulava tara kugea. Kire ba.
Jehova. Ndio onogera njirire njokie. Ndi ugucoki niguo trenda ri. Ngucokia riu ri ndirathie thiete ri. Ni ngucokia. Ati Jesu ni murithi. Wa mburi ciake. Niguo. Kana tiguo kuri. Nyamu ingigiukari. Ameigata. Niguo. Tondu ena ruhiu rwa njora. Nena itimu. Kana tiguo rwiboro winagu. Ati nyamu ingigiuka. Tuma kioneke. Ameigata. Ameigata. Niguo. Tondu ni muri. Ndua kiria marafa taratha ishi my brother no gutea ngai na kiatuike murithi wao kugo nyamu ingio kari akameigata tiwe hiti hiti tiwira wao niguo muri ngodwithia na mbere na kuria kuria weru ini iriithagio murithi wira wake ni kuhaisha handu iguru muno niguo nigetha aroragire ngodu ino ikiria na riria ri nyota ameikurukie ruwi ithie nywe mai wega kahora ameikaritie na itimu ona gwikundu irangiragwa na mushinga kuria kwiwijwa wa mahiu kana kundu kwi joy day ani kana kundu kuri miruthi kugo wira wa mutwirorari ri nigutungata Jehova ini gutungata ngai niguo na kiega turwo heroini rungwe kundu kwitagwo mai meno huruko kiandaini niguo kiandaini na no kiu daudi araigiri atiriri ari ndeithagie kiandaini kina mai mena uhuruko niguo kugo ndiri ugwati ingitigira tondu ndinake ndinake ati ona ingituika ni ndirahungura niguo mikuru endu matayage kuri ndiri ugwati ingitigira niguo my brother jukite kuheria wasiwasi na ruo ngoraini ciare mendete ngai uguo nie ri nie ndiri na wira wa kwigitira atiri tondu taru ngombe kinywa mai kana kiria nyekire ndigitagira kuri uri uroka kumika uru ona etakiwe gwikingangi murithi niwe Murithi wira wake ni ucio niguo na hingo ciothe na wira wake ni kumenya inyuire atia ikomire atia na niri kundwaru niguo nigetha mirehere fetinari utuike ya gutiritwo niguo kugu ni kio kio kiga atiriri digiri ni uwe mugambo niguo wa muri wa mumiathi niguo na yo ndegwa ri ni uyu uri umirehagira amen itari akinya niguo no kwania ya nagia natereke ngwere saimori niguo ni tukunyitwo baru ni andura mana rithia very true ongo pe kana ngodu kana digiri niyo yania niki by the way niguo ni kuri mugambo wa kunyota wa kuhuta ni kuri ona wa gwitia ona wa ona ni kuri ingeni yugi atiriri ngombe ukari ki ona kana wa ikienda ndume by the way kugo migambo ri ni meingi to fauti okay ni to fauti niguo niguo ni kuri mugambo ngi irutaga yona ugwati amen ni kuri mugambo iri gukamenya ngombe ni ndirikanaga hindi gwitu gwokire thuraku niguo ukigua mburi ri mwaniri uri irania ri ti wa kawaida kwanja cianetie ti kawaida mburi kwania tha kenda tha kenda cio tuku tha inyanya au hari no gwati ti kawaida kugo nake murithi ri ni akoragwo eiguiti akamenya atiriri niguo iyo niki kiramithinia very true ugakiuma na toshi niguo ugathi ugakora ni thuraku ni thuraku iramithinia niguo kugo ri niki tatutware ifukwini ri ngiri haha ifukwini ri thine wa maraki niguo ngigurira thimu geko higuragire niguo nigetha tugagithi o uguo ngai aturathimite niguo tondu umuthi ni tuguthoma mabuku maingi tondu hena undu ndirenda gutheria ngoroini cia eroreri aitu niguo niguo aya moretwo ni hinya makenderio guoya makonio mugakua rucio gutire na mwihoko no na ndijukite kuhengoro mwihoko magakua rucio mugakua rucio riu riu kirumikira githaini wanyu niguo nikiritu muno kirigiriro hatire kirumiki gikunyitite riu we nduri na kirigiriro niguo ona njata yaku ri ni ariirwo ni ngombe Ate yariirwo njata yake ri ni yariirwo ni ngombe na ngombe ni yathinjirwo ndagureti igucoka yume kuja ri njata riu wake ni wathira ucio riu ni gutura ururaga no ekire kiundu kiritu muno ni getha icoke riu ndukuona ucio ni akiendeirie uguoya mai niguo mendeirie uguoya no na ninjukite na uhoro wa kumiriria andu aya na kumera ni kuri ngai iguru muno ni kuri ngai na ndateagira andu mauthi ino maraki ithatu
mwari wa 16 ikauga atiriri hinde iyo nao andu aria matiite mwathani hinde iyo nao andu aria matiite mwathani ri makiaraneria mundu na uria ungi magikorwo makidiscuss ohoro wa Jehova mundu na uria ungi my brother na mundu aria ukahora ai niguo tondu tuthia turikiririe tumirite atiriri my brother niguo ni andu maciamaniria hamwe makiambia kwaria ohoro wa Jehova niguo ati hinde iyo andu makioneka makiambia kwaria ohoro wa Ngai niguo twaririe tuiga atiriri angikorwo he kindu gikurehe kirathimo ri niguo nigutia Ngai na kumweciria na kumuhe handu thaini waku niguo thaini waku niguo andu acio maduko maraiga atia thaini maraiga atia ati hinde iyo nao andu aria matiite mwathani hinde wa andu aria matiite mwathani makiaraniria mundu na uria ungi makiambia kwaria mundu na uria ungi makigocaga nake mwathani akimathikiriria akiuga uria mate materet akiigua uria materet uria materetaga twaroka nake mwathani akimathikiriria akiigua uria materetaga akiigua uria materetaga niguo my brother ningukena muno umuthi tondu ti mundu waiguire ti president waiguire andu amakiaria niguo ona ti munafi waiguire niguo ni Ngai mwene amen waiguire niguo andu aya makiaria niguo uhoro wa Jerusalemu njeru niguo athuri magire guthandati athuri magire guthie mburi Diaroro. Atumia magire guthika mweretho niguo atumia moigire tu guthie fellowship niguo tukarie uhoro wa Jehova maga guthie keno andu magire guthie mugithi andu matiririe deti niguo acio nio ndirariria my brother matigatiganirio niguo ngitiria deti uthie ukambararie Ngai asoke ukore mwana agwiteriko inema ni hinya ndungitiria deti ndungitiria kumuthiega na athuri niguo uthie ukarie uhoro wa Jehova nake ukore gwaku ni kuhingicanire ndungikora murori wa Isiraeli ndahitagwo ni toro na maandiko maraiga ona haria aiguru muno ri maitho make ri ni maikaraga macuthiririe ciana ciake ti andu ake ti andu ciana ciake hau ri ni ukanjitikagiria nguti haria riri haria ndaigua hanyingira haria waigua ta kuhutia ni muini ukwenda hau haria waiguru muno murori wa Isiraeli murori wa Isiraeli niguo ni kana ni thaburi 11 murori wa inya Jehova gakindaithia hi igagituhuke ee niguo tata ndie kana ni thaburi 11 no uhingurire turore na ndu rarikia maya ndikire kenya bendekie hau ndukota kurikia tusaka turore murai wa Isiraeli ee niguo exactly niguo niguo ini ni arabatara riri ee tuiguithanie na baba my brother ee niguo tori andu meiguithanitie na ma minister ee niguo aingi makeiguithanie na ma OCS ee aingi makeiguithanie na president na koiga dimakaga niguo ingenyitwo ni gathina my brother ne OCS ee niguo no kumuhurira no kumuhurira niguo na nie ndirariria andu aria maiguaina na Jehova matuete Ngai mwihoko wao matete Ngai harathi ate hau rure nao acio matete mwathani na macuranagia uhoro wa ritwa riake uhoro wa ritwa riake muiguaga Ngai atia tuthio kahoro hutugiciragia uhoro wa Jehova Ngai ahana atia saimo gugitukana gukiri kana riwa rikiratha na rithwe ri ni andu igana mecuranagia uhoro wa Ngai niguo tareke nyine kivungo giki tondu ni ukiwe ndakirairwo kwanyu niguo Otu muthenya na otuko ni jega gaifushia gicurani oreani igikenia Ngai muthenya na otuko ni jega gaifushia gicurani oreani igikenia Ngai ni tondu ngubuka nyumethe jikare rerainne magega ndia mekwo thi matare mekwo ati muthenya na otuko ri ni jega gaifushia saimo Ero leri itore no tukinye kiwango gya kurwo ni toro ni undu wa baba oye oye deke nguire mundu arare agiciria boyfriend ya boyfriend kwanja tare ara ndumira message ni wanyita na arare agiciria maichi no aje kiho chama kadara raiteritwo sweetheart utuko mwega good night ndakwira kana wiciria ugya kangoro wa ikagwa na ti uru niguo ona ithu ni tuigua uru tungya kwendwo no kigukiuria atiriri no ucio ngiega ibucia dagika 15 ni undu wa Jehova oye amudu toyo mudu toyo saimo dagakwa gikuo kia ngoma niguo
dena debere ya ngai mundu toyo ndakarogeka niguo mundu toyo ndakario ni kigongona gya kwao amen mundu toyo ndakario ni irumi tondu Jehova ni wekiraga kirumi muoyo hallelujah amen Jehova ni wekiraga kirumi muoyo kuguo ni ndirenda gutwara mundu handu heho kigongona ini kya Jehova aikarage kuo amen na ikara kigongona ini kya ngai ri kana ni irumi metha bayothe niguo kana ni urogi uria wetagwo nga wa Ni president uroiga niguo theini wa gwa Simon niguo ni aruta order ndagikeo na ithaa riu nigwikirwo thitima ni aheo gakari ni aheo gakari muturire ni ucenjie niguo na wandu aya muturire wao wacenjirie hau hau wacenjirie hau hau na ti kindu kinene meka niguo ona gutiendu manene meka no kwaria kwaria se Jehova gute time na ngai niguo eh gute time na ngai muthenyo mukoiga tabai mureke ngari cia ngai wakwa mutungateri ruwe utumaga njigweta ndithi atiriri o hau no tukinyanetie na baba niguo eh muinite uguo basi handu andu makona werereka ndagika 10 na 5 ta muithiramu niguo ukamba ugathi ugacunjudu ugacoka ugoko ihurite kanwa Ado makoria tiriri kayogethire na kumundu wa ngai niguo ukwagirire na niguo ukundumo yagirire no gathaga kuri ni usetete aramu niguo atiriwa ritigathwa utaritie na baba ritikaratha utaritie na baba niguo andu taya ri matingirogeka amen tondu andu ni maguo heto ni urogi andu ni metigirite free mansion muno niguo ndiraigire ni ndikwenda kuigwa ndeto cia free mansion kwenda kuigwa ndeto cia hinya wa Jesu Tondo ndo maragathiriria ngoma na shetani. Tulikigathagiriria free mason. Nya turutaga kafuku ka free mason yate tuthome. Ando rutaga guthoma uhoro wa Ngai. Uhoro wa Jehova Ngai. Tuthome dari 23:23. Ye turaria mutungatiri urenda kunjira we igwithania na ngai no tuiki ati ni uri aragia ndeto cia ngai no kamumatha we ndu gutiri we tiga gutindo kimaka na ndukagure guoya niguo kiria giothe kiri pahapenaga ngai ni ari ndiraga nakio amen Barati yaku kiria giothe kiri ukaga niguo Jehova ni ari ruaga nakio ona riu we tiari guturuwirira kiru guturaririria ngai haha iguru riothe kirite ki na ni kumenya mazwa biguni Leo mudu angejikirie iga haha atiriri tareke ngurie urecia no thi haha na mucuba waku utunyururagia na ithu ni ngai turatungata ngai age gukunya tigo gukunya ni gukuhura giboko ende gukuringa guruke ati we atiriri jaba ici irio na karingaringa sido ithithinire nawe haya uikarete na mucuba ugagia na ni mataire mba ni gutwara madiko ino macio iyo tutanarekia niguo aria mati akigurukire ni magurukire ndio kurino wira wao no uguruki wa karingaringa ukura maitho brother Mumero kuhingu kana utumie kanua kau utumie ne Jehova tonduri aya niyo mwihoko wa ngai niguo kuri andu mwihoko wa ngai my brother niguo ati thaici uri ona onawe kahonokino wandiga onawe urakigwa ngai akieria na akirira thini wa Jeremia igiri akoria riria mwari twana ri ni mwanyendete muno na ni tuimeranitie ngoro riria mutoe kumira ima ngimumiria ngimuruta Muranga ngimuruta Njoro mugiuka Nairobi mutiwe kuria muguthi mwakomaga iteini mukire na kabagi na iraso cia DH mwihakite maguta makuria mugiuka na tubagi tugitwa na
ari na mwatuka kuguru ngeithirwo siringi wekiraga sadaki jikare no anyita gutwanana na inywe ru akiuria atiriri ni waganu uri kumwanyonire naguo nigetha mudirike ni ngai uroria ni Jehova uroria na roria ni wathe uriku niguo ini uria muthiete okire mwagacira ri niguo na mwatonga ri na mwage hips ri na mwage ithuri ri mwage ithuri ri mwathie gym mwage thi gym ri niguo na mwekonyora ri oni no ni datumire mwekonyore niguo ni nie datumire mwitikirike Jehova akarira nage shokia tondu wa mudu woimite handu na nikiongwirire wanjira ndina gathuti ndakura ndukire baba na neithe witu aka ni Jehova uratumanire ndukura kuga niwe neithe witu uratumanire njuke ndorwo niguo tatuthomere ndu je numbers 23:23 yes amugotire uhoro wa methaiga kana wa uraguri ehe ungihutherwo guthukia andu a Isiraeli amugotire tandu araho amugotire uhoro wa muthaiga kana urogi uratuma andu othe mahahuke uguo tutiagirwo ni kumakai uramakio ni ki ukumakio ni ki niguo ithwe ni turi na mwene mumenye ngayura biliare moyo nare tira mweto adende atutigame na ine ne bororoka toro ina uru no no wega nuburu ni toro ina uru muno tatu tari ini tatu tangaina rwimbo ru wega ithwe ne tore na mwene mumenye kayura tuthurire re moyo na nietire mwetwa kwa tutihania maithaine ikene kya kya gai ne kya woko ne woko kwa gai ne woko wikite maudu maya kuano kisraeli uruine Heni akireguo niguo atigiki ni kiara kianga kiangai ithu turi na mwene niguo turake makione ki muthikiriria uyu na mwereri wa chano ya Simokei ri taniagie na hinya riu amen taniokire tondu aratigite aikio handu akero kirumikirie nakio kiravatara break down kiravatara ona tita break down dikirenda ki ekugucio na ki no anyita uruguo kuria arugetwo tiga gutindoke maka no kero ati urugio cio urabatara ucokio Nigeria urabatara ucokio Nigeria riu na ndare wira agathinika muno nie ndoka kumwira ehoke ngai ucio wa mwetire ngai tikiriga my brother ngai ndangikumba atovata ona shufa eno turanyura mai mweneyo ari na muhango tiga riu ithwe eno shufa mweneyo mweneragire kumba kirai niki akiumba shufa akiwe vata wa shufa niguo na mwana wa na mwana kira ire niwe vata wa kira niwe vata wa kira na kira eti shufa niguo kana tiguo kuri kuguo ino ndingituika kira i niguo na ndingithambirwo i niguo kuguo angikuru he ngai ukumbite ri niwe vata waku amen niwe vata waku na ngikuru niwe vata wa shufa mwene mwekabu niwe shufa ino ni akiri niguo i we ihi i we we na shufa ru nitaki niguo we na shuva ni taki mukumbire urenda guthondeka ndoe caimo uriekaga ngai niyo i urenda ukunjira ati athogothanirie uguo agikora kahi Jehova niyo i laudi no ngumba tuhimaga na meri niguo twire tumaga na matano laudi no ngi ngumba tuhi 10 na gaka ndakomba ni undu wondu muna na kuri ogatagatainire ni ngu ni tugukua tutatu tondu no e mumbi na niyo igitumi tungire ni tukugia twathe na no igitumi tu uguo kuguo ngai akoragwo na mufango nikio kiuge kwira hau atiriri my brother thini wa numbers 23:23 niguo tasokera kejokere amugotire uhoro wa methaiga kana wa uraguri amugotire uhoro wa methaiga kana wa uraguri ungihutherwo ehe guthukia andu a Isiraeli ungihutherwo guthukia andu a Isiraeli amen nimatige kumaka acio mehokete ngai niguo na gutire muthaiga kana ugo ukuhutherwo kuriere mehokete Jehova niguo arogi ni mathie makaroge na maroge muno na arogi mukire tene imukire ri atene muno niguo bara muothondekete igongona mugwanja niguo na ukigongona kiare na mburi yakyo niguo ukigongona niguo nigetha thia karume Isiraeli no arekia urimo ucio wothe akirwo ni ngai tareke ngwere kamwana gaka weka hihi andu aria ndathimite gutire mundu ungimaruma gutire mundu ungimaruma erio urimo hau no menye bara muare na pa
power Neguwa. Ya kurumana Amen. Onarogie ya tiyate matire na power ya kuikiria mudu aguruke arogia ni marogaga ni marogaga no manake hoto ni atiriri matingiroga ngai amen matingiroga ngai kugo matingitiria mission ya ngai amen kugo nikio bale eheria mucene eheria muha andu aria ndathimite no no harumanaga tondu atumitwo ni baraki akaruma israeli kugo bala baraki ri ni amenyaga hinya wa baramu ni harumanaga na gukarumika ni gukarumika okay no agethi kugeria riri kuruma andu andu aria riu ngai irathimire atakiria andu othe akorogwo niguo gukiria andu meguthirira njira niguo gukiria andu megukwira Mombasa Road aria mageretie kuruma andu ngata cia ngai kuruma mundu muitiriria maguta thini wa ritwa aria mwathani amen andu ngai ni mwihoke ku niguo niguo uhoro wa kumbura ngai uhoro wa gutia ngai gutiri kindu gikahingiriria niguo gutiri pepo gikahingiriria irathimo ciaku amen gutiri kigongona kana ugwati gikahingiriria irathimo ciaku ngai niguo tuthomere Joshua umuthe ngukungu thoma wandiko maingi Joshua iroiga atiriri ti Joshua sorry ni kindu gitagwo Zakaria akiaria oro wa Joshua kiwo kiuma kwi Joshua no ni Zakaria wonetio kioneki kiu nduthome uigwe ni kuri ngoma igeragia ku attack na guthitanga andu aria amure no itihotaga Joshua Zakaria ithatu muhari we mwe nginya igiri haya ni Zakaria ithatu muhari we mwe nginya igiri mwathani ni anyonirie kioneki kingi mwathani ni anyonirie kioneki kingi thini wa kioneki kiu donire Joshua muthenjeri ngai uria munene arongie mbere ya muraika thini wa kioneki kiu ndandonire ri tanyitiriro hau ri ni munabii Zakaria ati mwathani ni anyonirie kioneki kingi no thini wa kioneki kiu donire ri he mundu donire niguo ni dona Joshua arongie mbere ya muraika wa Jehova ni wanyita niguo tathie na mbere muthenjeri ngai uria munene arungie mbere ya muraika wa mwathani na ri shaitani arungie mwena wa urio wa Joshua eharirie kumuthitanga shaitani nake ri ino daimono umurogi niguo eharirie kukurwa na mundu wa ngai niguo mundu wa ngai ndarwagwo nake ii niguo mundu wa ngai ndarwagwo nake niguo na ungirwa na mundu wa ngai mwitiririe maguta ri na ngiari uhoro wa mundu wa ngai ri to munabii niguo to apostle niguo to bishop mundu wa ngai wothe ni mundu wendete ngai niguo riria wenda ngai ciaimo ona ngikorwo wi mubiacara he maguta ngai aguitagiriria amen anointing niguo gutiri mundu wothe wendete ngai utari anointing ya ngai niguo kana hii ni bebe hi hagia na ni wendete ngai we na anointing amen kana we washimeni na ni wendete ngai we anointing we na anointing ya gukugitagira na ya gukurithagia kugutiri mundu ungithi guthitanga mundu wa ngai a succeed gutiri mundu ungithi gweka mundu wa ngai undu a succeed kugu en uni muraika wa ngai Joshua aruga mahau na yo daimono ri yare he case okay yoka kumuthitanga mundu uyu ni case yathire na heka undu atau ko oru saimo niguo koguo mahoya maingire managa gukinya niguo ni kwa kwenda ngai okay ugakora ni wahoya no nacio daimono ri igathi guthitanga ini ndoigwa ona cimoheirie ona madanieli makio makioheirio igathi guthitanga ini koguo igathi kugatigana wa wabui ikaruta nginya video mundu ucio tarora kuri atinda ikaruta video cia wa wabui uyu uragweta no ici na evidence ina evidence goma cikorogo na nginya ndore makorogo maceragiro ni goma makoga na evidence exactly uyu tika honoki uyu ino video ha uyu uratinda akigamba hari basuka riba bayanda tira machondo wa sandaraka Leule irenda kurwa nawe nigetha dukarathimwo kugo ciari mbere kurwa na Joshua nigetha dakarathimwo nona ke Joshua ri agikuru kwe maundu ekeire ngai mega umaici tingihota kurwa nake turikiria ha noigwa kwanza arungie mwena wa urio wa Joshua mwena wa urio wa Joshua nigetha arehe mastaka Muraika wa mwathani agikira shaitani atiri amen mwathani arogukuma we shaitani ukumone ngai murogi uyu shidwe pepo ukumone
Ngai thine wa itore Jesu. Nae kaundu ndataukirwo muno. Koguo Simon turi araika. Niguo. Aria matukumagira. Mapepo. Amen. By the way. Hallelujah. Niguo. Ithuwa na twitora ri. Ithu tutithia tukimaka. Ndo niguo ni muraika wa muraika wa mwathani agikira shaitani atiri. Akira shaitani. Mwathani arogo kuma shaitani. Mwathani arogo kuma diamond we no. We othire koroga mundu muamure. Ngai arogo ithia ngari yo diamond we no. Ndukakinye. Kugo ne hari muraika utororaga ni uturithagia niguo ikinjugire ni twina murithi niguo na tutigitire tukihura ngoro niguo tukimaka tondu twina murithi Joshua ni akurathimu ahikana nda ekurathimu mwathani uria wendete Jerusalemu arogukuma we shaitani githe mundu uyu tita egeshiga kimutete omwakine oh amen niguo Jehova uria wendete Jerusalemu ri niguo arokuma alogiothe niguo aroko mari marugamaga njiraine nigetha mavokie irathimo ciitu ati na githimu nduyu ri etige mukwe muri okuritwo tige shinga niguo niguo okuritwo mwaki nigikahorio niguo nduyu ri kurumare etu urahujagia kamuruira niguo mundu urathikurumare etu uratwarire ciana cia theni mituge komba oh ye mundu uyu urathikurumare ni tuorekirire mutungateri ngari maguta na githe mundu uyu tiwe uguraga urahurire gathuti gakuhenio ukimurumate ucoke umurume giki ni gicinga gikuritwo mwakine gikahorio diamond we no na ni tondu turathi tuhutetie ri tutikurikia mandiko maraiga Joshua akirugamirirwo ni muraika wa Jehova nginya akirutwo nguo cie magigi agikirwo nguo cie na thayo niguo amen amen tukakuga na kwanirira mwiroreri wa chano we no ni ekurugamirirwo tondu ni endete Ngai na ni atuete matuo magutungata Jehova muraika wa Ngai ekurugama amen amen nginya kiiko giake gicoke nginya mucio wake ucoke amen nginya kwao kugie thayo nginya kwao gwakwo nyumba cia mahiga nginya kwao kuhikwo na kuhikanio nginya ciana ciao itige njohi na itige bangi amen muraika ekurugama adiru na magongona mothe makwao muraika wa Ngai ekurugama adiru na arogiothe tondu na wadu aya hari ni matuete Ngai mwihoko wao matirathikiriria ndeto cia andu muinira inira riria wina hinya ni witikiritio umenyithia andu othe Jesu ni mukuru wa kirinde thina witu Simon ni kuguoyo hiyo ni maroho mari raini wathie kuhoya maroho magakwira ni urimu wathie kutungata Ngai ngoma igakwira ndutige wathie kanitha ngoma gakwira tarora hunji uria mathukire wathie kuruta taithi na sandaka ngoma gakwira ndutige ikurirwo na haha riri ikurirwo kamakizi niguo nwanyita ithi kuri yonyama kamaki ithi kuri yonyama kawe yonyama kawe yonyama kawe yonyama kawe yani ukagwa oyo hiyo niguo ni maro ma Tobias na Sanibalati niguo kutungatira Ngai waku niguo tondu ihinda riri Simon witu andu ni agwa oyo hiye kutungata Ngai andu mararigwo ni Ngai mweroe kana Ngai moiroe ni Ngai wa kirenyagae kana wa Israeli kana wa Murangae kana wa kirembirairoe yani watu wamechanganyikiwa kana wa Ngomi kana ngomi kana ni uri kui kana ni kwa murogi andu maikarite magomano ini majira hena Jackson makiria 50 na andu marigo tuthie neno I na guku marerwo ho na ciothe ni marorata kwi na kai munywe shurumo hiyo guku kai muikiona guku guku thenja I guku guku thenja I buri guku nywa ithakame guku horo ina tatha yani watu wamechanganyikiwa ginya kuhoro na tatha ginya kuhoro ginya mako ginya makovi huko na kuone bara huko na kuone haro watu kola batara haro kilo ithano kola batara nya hunyongo mayo ni arume atano ni arume atano ni tondo na tikwenda Simon ni gutukanirwo ngoro kuhuta andu magakinya muico nikio twoka kwira andu atiriri kwina Ngai wama niguo uri utari vituko uri wendaga o mundu amwerekererie ona urumitwo ono shabeti orugama tondu warugama turi Ngai arenda Ngai aroiga ndiri hindi ngugutirika na ndiri hindi ngwaga kurwa mbara na aria marwaga nawe Ibrahimu akirwo ni Ngai atiriri andu aria magakurathima nie ni ngamarathima andu aria magakuruma ri nie ni nie ngamaruma koguo andu aria Simo marikurathimaga marituikaga arata Jehova na aria marikurumaga ri marituikaga thu
cia ngai niguo tu ara batara kwira ngai numira thu cia kwa ni thu cia ngai ni thu cia Jehova na arata ku aria ega aria makwendagira wega ni arata ngai uguo niguo kiugo kia ngai kiroiga turikie na tumira na ibuku niguo thethe ine wake ndu gitagwo Samueli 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 okay wewe ndagutindika muno na maandiko ina madiko magai todo tutitigitheria muinira ndie ditiga kuga baba ni wega todo ni wanjwe mbere uria ngui na ithu tutitiga kuga mwathani ni mwega ona korwo bara ciarwa tutigitiga kumathoma ndeha Samueli Samueli ni ithathatu muhari wa 10 twabiriria wa 10 na ithathatu na ngawi tu ni eguturathima Thathoma hai 10 na ithathatu Samueli 10 na ithathatu Samueli ithathatu kwambiriria 10 na ithathatu riu niro tukurikia na rio Samueli wa keri Samueli wa keri ithathatu kwambiriria 10 na ithathatu tugucoka tuthie 20 nginya 23 okay riu ningugeria kuhanyukia okay thoma 10 na ithathatu thoma 10 na ithathatu okay hindire ithanduku ria kirikaniro ria tonyagio iturai-ini hindire ithanduku ria kirikaniro ria tonyagio iturai-ini Mikali mwari wa Saulu Mikali mwari wa Saulu agichothiriria Edlishin akiona Daudi akina akiroga rogaga mbere ya mwathani akimunyarara nake Mikali ri uyu wahikitio ni Daudi ri wari mwari wa Saulu ri ithandu kuri akinya Isiraeli ri Daudi ni undu wa gukena ri ndahotire kuhitha gikeno nari korwo mwiroreri witu tugithi kurikia ri niguo aga kuhitha gikeno giake na ngai wake niguo ona ngikuru ni aranyururio ni andu ri akiragwo muinaga ati ataciana niguo muhuraga ndarama ati ataguruki muhuraga karingari ngate mandiko moiga mwari wa Saulu aretwo Mikali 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 endri saini uguo ri akiona Daudi uri akoina nginya nguo ni igoire akiria utigwo noi niguo akimunyururia niguo ni andu ingimana tunyururia my brother niguo ni tondu wa uhoro wa Jehova Ngai no ni ngukenera Ngai wa Daudi niguo tondu Daudi ndatigire kuhura karingaringa niguo tondu ni amenyaga aratungata Ngai uriku niguo umuthu saimu ngimenya uratungata Ngai uriku ndungitinda ukiuria ndundute taithi thie kanitha agahonoke akanjike atia niguo maundu rugano ruru wothe ndungitinda naruo by the way tarekita nyitira ungure kindu kimwe tondu ni thuthuritie maundu maingi kitu kire gitumiti andu makorwo makiro ne hinyari ni kwenda gutelefone andu maka gutelefone ni spirit ni holy spirit maka gutelefone ngai maka telefone andu niguo uguo ni kuga tere saimo angikorwo ni ukuruta gicunje kana sadaka ri ukenda kwirwo ukenda kwirwo ukenda kwirwo we ndu ya tiriri we na ngai waku ri ni wo amure kindu ni undu ni wendete ngai amen sorry we na ngai waku ri no amure kindu niguo Ndotono nwendete ngai kugo ukwenda ore ore thomirwo kamuhari ni mundu kana uterefone mundu limwe kiraga ni tondu wa kwenda ngai ukoiga ni na ngai wako haria tumanetie ri ni ndikaga uno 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 itaterefetwo ni mundu Daudi ni anyururio ni mutumia wake no amenya ona unyururie ona wiki atia ni uria ngai atwikira kureheitha ndu kuria mathani guko Isiraeli ndingiaga kumwabararia ona nguo ici cingeitika ri ndingiaga kumwabararia ugo thie 20 ni undu wa time 20 na ke Daudi agicoka mucie kurathima andu a mucie wake na ke Daudi arikia kurathima ari angiothe kanitha ini ri na ciungano ini ni kuruga twaruga ri athire ru mucie kurathima andu a nyumba yake niguo no Mikali mwari wa Saulu agithie kumutunga akimwira atiri he kai muthamaki wa Isiraeli Niete ithetie umuthi Mikali ena urimu ni kuri andu mari urimu saimo witu maingagirira utungata waku na ngai ni kuri andu marahukite magakwira atiriri kanitha ni cia gutunywo kanitha ni cia kuhenio kanitha we tigana ngai wama akothi kwi ngai iriku ni kuri andu marahukaga nigetha magutigithanie na utugi wa Jehova ngai waku madiko maigana ke Mikali mwari wa Saulu agitunga Daudi no menya ni mutumia wake agikimunyururia kimwira atiriri kai umuthi ni ukiganithetie kuri atumia I tareke ngure saimo ndu kwono ryo gwithe kinyaria ona ithu ndu no tutheke haha ringi to ino kere ngi atumia urethekithio guo nigo we atumia ni ahiki atumia magetu ya ni ukono ryo muguthimairo Mwethe kithagio guo nigetha muhendwo ni atumia ndu kuona ngona wewe na nderushu nginyo kwirwo wecie njaga guo aya na no kwenda nderu dikoragwo na wecithagia nderu guo wecithagia nderu guo no getigithia kati
Eu do kuona. Na yeah. Na dokere no horo my brother. By the way, na sometimes ni mahubire. Todo dogerera utare nacio. Eh ni ma. Taru ni singiwa ko. Kana tiguo kuri. Na ndu ni mone mara ma ku understand mahubire. Niguo. Makona atiriri. Mundu ucio ni kiobani. Niguo. Mundu ucio koguo. Ni uri kienje ciothe. Uri ni tani nge jajo ro ndani brother mutingi menya. Riu. Uzuka tayari kwa dole jajoro. Eu tiga jajoro nani? Ona niye? Kwanza dole we mulai hule. Sake kuere. Niye dereta si anasi ya kwa ikagimara. Nani ushiwe? Neguo. Na makoi magara. Na kutiri muana wa kwa ujue mutoe. Neguo. Okay. Ni dabiri kure rajuere. Beka muana kanini. Okay. Kugu onani muene. Diore hana ki itare juere. Eu di dabisha yo. Nona. Neguo. Noru he mudo gioka. Ago togia kura ni ukono ya mu kwegota. Eta tamikari mu alwa sauro. Neguo. Ni aloria Daudiki. Yeah. Aloria Daudiki my brother. Daudi do ima nohoro. Daudi ainirio gai tu. Ateithirie kuri aka. Ona ine kwa jana thondeka atiriri. Nguwe goire. Ona nie mwiri uria. Ihuritie. Kwanza no igona ndaramweta Daudi. Ni ta mundu akuria atiriri. Muhujia, ni ukuona rea wete hithi ya koreaka. Ni ukuona Muthamaki wa Israeli. Ni wete hithi ya umuthi. Na menye ni murume. No darati githiria. Niguo. Ni drake nera Daudi. Niguo. Tadikiriria Daudi uri ya kumwira ahore ile. Daudi ya kumwira atea. Oya ba mwira atele. He, kaya Muthamaki wa Israeli ni wete hithi ya umuthi. Nga tidaki ya ganithia kayore. He, guoliri ya guwa yake ya Uthamaki. Ota kelimo. Akiona guone ya doaja. Nigeza mwone ati ena kiega kiega ena githuri duwe na nikioto ikana atufungete ake ujo ni ukuona ryo kuonia ndu githuri ndakwira ndune na uru ndu ukuona uguo noguo mutumia wa Daudi arageria guthoga mundu wa Ngai aya matungatagira jama ciake ihe ehe niguo niguo arageria kumuthoga riu kumuthogania niguo amen Daudi agichoki atiri Daudi aroiga atia Goinaga neguo deithie mwathani. Ni goinaga e. Araria horerete. Neguo. Goinaga deithie ngai wakwa. Neguo. Mwiroreri wa chano eno ya Saimo K. Neguo. Utaga taithie. Uteithie ngai waku. Timuhujia waku. Timuhujia waku. Neguo. Utaga sacrifice. By the way, do you know aririe ndo sacrifice no nginyo ruta wina thena ugikua wi murwa. Saimone turi ari uhoro ucio. Niguo. Sacrifice ni kindu rabatara kurutira ngai waku. Ni kwenda kwa ngoro yaku. No rute kaingi. Niguo. Nituikaga ta ihaki riaku na Jehova. Niguo. Toria andu atene moyaga kaburi. Niguo. Magathie kuhe ngai wao. Niguo. Umuthi ukoya sacrifice ugathi kuhe ngai waku. Niguo. No ugithi kuruta kwirwa ta tiga. Twarira aria matare hinya. Ahujira noda noda marute. Niguo mahikiria atumia ingi. Aria mehigaga tha cigana na ndairia. Kwanja wiguaga atiri ndironirio na kuriere ke nguire kuria ndumero ho goma o ai moyo kumenereria yaiguria maranyuma na haha e handu matunganaga hujio na mundu muhiki wake wake ine ni dramonire ni na hau ni hari rumu ni hari rumu kagia mabatete mabatete ni waguo yo hiyo niguo ni mikari ni mikari igana me muturire ini witu ningi ni mikari igana marenda Daudi takainire ngai marenda ndukarathimo amen marenda uteyanirie mwito waku na ngai arikiriria tumire Mwathani uria wathurire ithenya ria thoguo riu Daudi urera arera mikari akamwira atiriri ngai uria ngoinagira ni uria wagiririe sauroguo atha thoguo sauro athamakei niwe ngukeinagira nduma na uru na mucie wake nduike mutongoria wa andu ake a Israeli Daudi ni aratambura mwito ati ni ngai wagiririe thoguo sauro athamakei thamakei ithenya ria kei niwe ngukeinagira daririkana mwiroreri wachanwe noi daririkana uta Apure hinya wa ngai waku ngai ucio watumiri wa icendege ti ngai wa kahonoki ti ngai wa saimo ti ngai wa bishofu wanyu ti ngai wao niwe urainira ngai ucio watumire ha icendege ri na akigiria ingi maisha ri niwe ndirarutira taithi ngai ucio watumire ngi muoyo ri na ingi mebirira nginya makahandirwo mahua makomari niwe watuma ndute sacrifice ino amen Daudi era mikari atiriri ngai ucio wagiririe thoguo thamakeri tondu mikari ari mwari wa sauro ri na niwe sauro ndathamakire Daudi niwe wathamakire ri riu Daudi arakira muka mikari ngai uria wagiririe thoguo thamakeri nie ngithamaka ithenya riake ri niwe ngoinagira nguo cia gwai ndikoinaga itinagwa hikimone mwiri acha Yeah.
Tondocio ne nguthie na mbere kuinira. Tondocio ne nguthie na mbere kuinira. Deithie mwathani. Deithie baba. Niguo. Thimu yuto yuma gutea ngai. Niguo. Na ni tugire umuthi. Ni tutea ngai atutongorie. Niguo. Tea ngai na ngoro yaku. Na meshiria maku. Na indo ciaku na maundu maku mothe. Na kiaturia guteithitie. Niguo. Saimo ungikinya refu ona ngai ri. Niki mungiurania na ngoma. Hatire. Ungitura rutagwo ngoma ngini asande niki. Niki kila hatu mando kanithaini mature maruta kwa mapepo. Every Sunday mapepo toka toka enda ukiria enda ukipiga nduru. Maudu mau no makoroti maangai muno. Korono to ikare kigo ine kiangai. Diga ngoma itinge kigea ado my brother. No wera vitu timono tutinde tukiruta ado goma ngoma ngoma. Tuonge ikare kigo ine kiangai. Tue na authority. Todo na tumuwa meri wa mwari ya kiendo kiuru geti kamu dhukia. Damwe hinya na wadhani muthimu hujia matura mothe. Na kiri na muigata goma chumi ya do ona inyo mo gekare kero kiorure getika mudhokia shaimo turi ya gitere neguwe ture dakuga niyoto wago te ya Jehovah agai turekiri yao tureki na neguwe ya givi ya geteo makiria mauhu otari yere neguwe uma wewa ota weshiri ate demodo otari kiene no ado aja ashio Nemare hea gagetio. Le ure, nie gwe tua keri moe. Gotu gata Jehovah e. Ona weda kuga hujagia niodo. Ate negeza anye duore. Kana oinaga negeza. Weduone ya tumia re. Atumia asho gai re. Nuare tumanga madhi kereri yae. Na magure CDs ya kuwa ina. Kwa ugu ona ugu kere. Ugu ona ugu kore. Ture ikeri ye. Narele, mekari mwale wa saoro. Daiga na kugia mwana. Daiga na kugia shiena. Okinyaliri ya aku. Nita gege keri horoshi wa haurengi. Ate mikari mwale wa sauro ni udu wa kuruwa na kiri yanga ya radhi kuruwa mia daiga na kuge ya mwana ginyagokuwa ni udu wa kaudu kautu todu adhi kuthoria mudu na wena adarama na iguru rio dharego thikire hiye taigua ikegosho my brother nekio guri ya he mudu uguwa wena sufa hadu ya johi na mudu wera haine siyake alatu hine ya goro ki Nogimona Arumiagima Kana tiguo Na idhwiri Tuwaire na fathi yeno my brother Tuwaga kuweza faida Tuwaga kuwaria shiana sito hile reaki Tuwaga kuwaria tumia itumare kiraju hile reko Tuwaka kuwaria ria Jehovah agai Nikigego tumanga yato shonore Nikigego tumanga yage kuwaria uhoro witu Nagithi maretu wa maitu matigo kioyo Mande kwaifu kuneria keri dikano Tamara kitha tumuhari wa 16 Atega yaki uga oyai maretu wa mando wa shio Mwande kwaifu kuneria keri dikano Niede gai demari dikanage Hede ya makago hateka inere Demo onagene meyaramano Nane maga ikarade ginya maiga Todo niye de gai na niye de maradhi maga Mwerole liwa achano weno yasa imoke Dao thigela kigo kia Jehova Weoke muadhani Noteye gai mono Naweirigirea gai mono Nadukeadari yogu wene modu kana kedu Gutugatira Jehova gai waku Naweda kwa kikisira Gutire idara ita Rea bara reko haririo Yodo wa mutorele waku Gutire yogo kana orogi Okuwayo okuwele keire Okuru tawira Netodo gai niwe okuru Tugata gai niwe na hinya Kanyaga haka unetuwa ne gai Okira utugate Jehovah Na kia gai tunia ukuradhima Gai tuwa kire mwaga saimo Amen Wow Dakwira atiriri Hallelujah Umaga haha gai wa atiriri Amen Nona doiboro roi na gobo kanyume Gobo kanyume Gaiguwa lu Apoto neta guma haha diye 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 teo guwe Ita kweda story Ita kweda kuwa na kendo Todo tika kawa adwara Eta guwa vege Kiko kia gai no ginyayu tuware vege Neguwa Yoko luteze no Yoko tuware vege Neguwa Uguwa neguwa daddy areda tuikare Neguwa neguwa fafa itu areda tuikare Neguwa Demu etaka maritu wa maumode daddy Gamu etafaba Neguwa Toro niwe date geiru Neguwa Amen, amen. Dire mwe hoko. Gaya kura adhime. Amen, amen. Na utoliye muno. Amen. Na kukukake maitha maigie. Amen. Eni. Nidi ukaga. Ni ule. Ndo ya nima kufataraka. Niguo. Muluta netie na wakatha fari. Kuraya. Kuraya muno. Na nidi medete. Niguo. Adoha nidi medete muno. Ni maho ya gira. Niguo. Na mana adhima. Amen. Ona haa ginye tere. Mana roga maa. Niguo. Nige na gira gai. Niguo. Todukurea dumani supportaga muno. Niguo. Haha muno. Na gai yutu wa maradhimake. Amen. Majiraga modu wa gai. Niti yunodo guga. Niguo. Ona timaudu maigegweka. Niguo. Ona tigogo na guruta. Ehe. Nii nigo. Niguo kodadhima. Niguo. Makajira modu wa gai. Ona wethi yoradhimeto. Amen. Ona wethi weke tuwega na gai. Niguo. Thank you inyumu ni supportaga. Amen. Na inyumu rutaga idoshianyu. Inyumu uduwekagira huri. Niguo. Na haroni. Niguo.
Guri na Haruni mukanjo ya moko to ni kubataranagia utungatainne Guri na Haruni niguo na nimenyeti ingi na ni mahuragwo muno ngai aromurathima inywe Guri na Haruni na ngai twa mwike bega ni ndimuhoyagira ona unongo mahoya ndo mahoere no mahena baya thank you muno ona ndikwaria ringi warikia amen Jehova thini wale tora mwathani Jesu ni ndoka mbere ya kumwathani ndiwitu ni tukwendete ndiwitu ni tukwendete muno ni tugutite muno mwathani we wataburukirie the iguru ria mai we utagia ire maiko ima ndogo ngai ni we utubite oguo tuho we ugiretie tukwe Jehova kuri mejera mwathani maigwiretha kuri mewodi kuri makwite ngai no ithwe twi moyo ututigetie moyo ni kinda ndiwitu no gutwenda na thacia kuvava kuendete muno fafa ni tukwendete thank you nigo tuheke huruko thank you ni tondu wa channel ya murugwo saimo tumanetie nayo kunene ni thie tu monete otheri dahoera eroreria ya ngai mana tutuikira kirathimo mana twenda mana tumiriria mana tuhaindo ciao atiriri fafa ona mana tukiriria tondu no ko twana tihia ngoro ciao oguku tandu na mana tukiriria thank you ngai tondu wi moyo thini wari tora mwatha ni Jesu tohona twetekia amen Namba yako ya thimu no ile ya hudhu 0721 961 047 0721 961 047. Apostle Shadrach Kahonoki ngai ni mwega thank you kuongerera ndu ngi ni murathime ni tumwendete muno asante sana.